Nayo tũrĩ Kariuki wa Ngũnjiri. Nĩ Ngũnjiri wa Kariuki kana Kariuki wa Ngũnjiri? Kariuki wa Ngũnjiri. Ngũnjiri nĩ nĩ dadi. Ĩĩ. Bas, na no tũrathiĩ na mbere na kũmĩtindĩka, no tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte, no rĩu kĩrĩa kĩrarĩrĩrio makĩria nĩ mĩbango ya BBI. Nyanza ĩrokire ĩ hamwe, ĩrathondeka mũcemanio kũrĩa mwena wa Kisii. Mwena wa Western naguo ũroka wĩ hamwe, ũrathondeka mũcemanio kũrĩa Bukhungu Stadium, Kakamega. Mwena wa kũrĩa Coast, governors makanyitana na atongoria mwena ũcio kũnyita ũgeni BBI. Na kũrĩa mwena wa Eldoret rĩu nĩ kũbangĩtwo maũndũ merĩ, harĩa arĩa manyitaga mbaru President Uhuru Muigai wa Kenyatta manengerete governor wa Marakwet, nĩwe ũgwĩtwo Torgos, akorwo agĩtongoria mĩbango ĩyo. No nao mwena wa Tanga Tanga, Kipchumba Murkomen, na nowe seneta wa kũu kũu Marakwet, Elgeyo Marakwet, magathondeka mĩcemanio yao ĩrĩa ĩgakorwo kana makoiga nĩo megũkorwo makĩrũgamĩrĩra BBI. Ndeto ĩno ĩrĩa ĩroka rĩrĩa ngathĩti ya The Standard ĩratũmenyithia atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta kũratuĩka nĩwe ũgũkorwo akĩoya ũhoro wĩgiĩ BBI thĩinĩ wa Central Kenya. Na BBI kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ twakorwo twamĩgweta o hanini, atongoria a mwena arĩa manyitaga mbaru Deputy President William Ruto makiuga, "Ĩ, BBI nĩ ya bũrũri wothe wa Kenya, koguo nĩ tũgoka mũcemanio-inĩ wa BBI wa Mombasa." Nao arĩa angĩ makamwĩra, "Ĩĩ, angĩkorwo mũroka tũtindĩke na mbere ũhoro wĩgiĩ BBI, mwĩ karibu, no angĩkorwo mũroka gĩthogothanio hau, maũndũ matigathiĩ wega." Ũndũ ũrĩa ũkonekana mũcemanio ũyũ nĩ ũgakorwo wĩ charged na njĩra nene makĩria. Reke tũigue ambunge aya ũrĩa mararirie mũthenya wa ira. Ndũgamano ya kĩũteti ĩgiĩ mĩcemanio ya riboti ya BBI na ĩrĩa ĩingĩrĩte kiumia gĩa gatatũ rĩu nĩ ĩthiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ mũthenya thutha wa ũngĩ. Ũmũthĩ gĩkundi kĩa atongoria arĩa makoragwo magĩtabania mĩcemanio ĩno makĩnyita ũgeni mũrũgamo wa atongoria a mwahũ ũrĩa ũnyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto, na arĩa maugĩte nĩ mekwambĩrĩria kũnyita itemi mĩcemanio-inĩ ĩno ya BBI kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ, thutha wa kũng'athĩria mĩcemanio ya mbere ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kisii na Kakamega. We're having a national conversation where everybody has an opinion and everybody has a view. It could be different from yours, but we all belong to this country. And therefore, everybody, without a doubt, in Mombasa is welcome to say whatever they want, as long as it contributes meaningfully to the process of Building Bridges Initiative. Saturday sisi wote tuelekea kule Mombasa na kila mtu, maanake ni mkutano wa hadhara, kila mtu anaitwa kule, aende kule tuwasikize watu wa Mombasa. Weekend hiyo ingine tuelekee kwingine. If you want to join Kenyans in building peace and bringing Kenyans together, let it come with clean hands so that we join hands together as Kenyans, because that is what the BBI is about. Ona kũrĩ ũguo, ũnyiti ũgeni ũyũ ũkire na mĩkana mĩrũrũ kũrĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa Tangatanga na arĩa angĩ magekinyia mũcemanio-inĩ ũyũ mwena wa Mombasa, makĩrwo arĩa othe magakorwo na itanya rĩa gũtuthũra ngũĩ nĩ makang'ethanĩrwo nao kĩwatho. We are welcoming them, but they must come with a decorum. They must come respectfully, like Kenyans who want to attend a meeting that is for Kenyans and is about peace and is about unity and is about those kind of things. But if they are coming to, in any way, to attempt to undermine that meeting or to create any slightest chaos, we are prepared for them. Nĩ mũcemanio ũtanyĩtwo gũtuthũra ndũgamano gatagatĩ ga ikundi ici igĩrĩ cia atongoria kumana na mĩrũgamo ngũrani ĩrĩa makoretwo manyitĩtie. Tangatanga ĩkĩhinyĩrĩria gĩtũmi kĩao kũnyita itemi mĩcemanio-inĩ ĩno nĩgetha gũtarĩria Akenya mendekithia ma BBI, na ihinda-inĩ rĩu kũng'ethanĩra na atongoria arĩa makoretwo makĩhũthĩra mĩcemanio ĩno kũhũra arĩa angĩ kĩũteti. Mĩcemanio ĩrĩa ĩrĩkĩtwo ĩkoretwo ĩrongoreirie mũno maũndũ ma ũtongoria na atongoria na itĩ. Nĩ tũrenda gũcokia rũĩ mũkaro nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ marĩa makoniĩ andũ aitũ. Politicians think about the next election. We as leaders think about the next generation. Raila Odinga said in Kakamega, he doesn't have to be president. Musalia Mudavadi said he doesn't have to be president, but Kenya must be united. So we're telling them to shed off those lenses of myopia of 2022. 2022 will come, it will go. But beyond that, what kind of country will you live? That is what BBI is about, and that is what we're doing. Maya magĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya BBI na ĩrĩa yacabithirio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ ĩteanĩirie riboti atĩ mĩcemanio ĩno ĩkoretwo ĩkĩhithũkĩrwo nĩ atongoria a kĩũteti. Gũkũ Paul Mwangi, ũrĩa nĩ mwandĩki wa kamĩtĩ ĩno, augĩte nĩ makoretwo na nĩ megũthiĩ na mbere kũnyita itemi mĩcemanio-inĩ ĩno nĩguo gũthomithia Akenya. What people have seen are the political rallies. But behind those political rallies, there have been a delegates forum. And the delegates forum is what we attend. And we attend to meet the delegates that have been brought. They have been calling 500 delegates per county. So we sit with those delegates, our experts sit with them, discuss the report, explain the contents, and interact and receive their views and also maybe answer to any queries that they might have about the report. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Mwaura Wagunya, nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya maũndũ ũrĩa maikarĩte megiĩ BBI. Na tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na Kariũki. Kariũki, nĩkĩ kĩratũmire aruna arutwo, niĩ ndiũĩ nĩkĩ rĩtwa gwĩtana tangatanga, nĩ njiguaga rĩkĩnditũhĩra tondũ Nĩ iritũ. Mĩrengo ĩyo ndimĩtĩĩte. Njũĩ andũ nĩ a bũrũri wa Kenya Nĩ na andũ atongoria. Makoragwo me hamwe na nĩ atongoria. Atongoria aya manyitaga mbaru Deputy President William Ruto, nĩkĩ kĩratũmire magarũrũke ngoro oro rĩmwe na maroiga atĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ mũcemanio wa Mombasa, although Sudi nĩ aracokire kuga nĩ strategic, nĩ kaũndũ tũbangĩte? O ta ũrĩa tũkĩmuramura magathĩti nyambĩrĩirie ngwĩrire, ũhoro ũyũ tũũrore na njĩra igĩrĩ, na angle ĩrĩa tugaga a prismatic angle, from a wide angle. Number one, nĩ ma atĩ nĩ strategic. Nĩ strategic na njĩra ĩrĩkũ? Imagine thaa ici, Njogu, andũ arĩa me kũrĩa ũguo mwena wa ũcio wa Raila Odinga, Mudavadi na Wetangula nĩ makorwo magĩthiũrũrũka region icio mekĩrĩte thĩinĩ wa timetable, na nĩ makorwo magĩthiĩ gũ popularize BBI, na nĩ makorwo magĩkorwo na mweke wa kwarĩria mũingĩ thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo. Ũkorwo atĩ nĩ megũkorwo na opportunity ya kũ-interact na andũ one on one. Ĩyo nĩ machinery ya gĩciaca nditũ mũno, na ũrona nĩ heavyweights me harĩa ũguo. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ gũcenjia opinions na gũkorwo atĩ nĩ megũ swipe ground na njĩra nene, na manyitanĩte ũguo ti andũ ahũthũ, nĩ andũ mena political capital, na nĩ megũkorwo magĩtindĩka nginya agenda ciao cia gĩũteti ona cia 2022. So gũkorwo atĩ nĩ gũkũ neutralize kaũndũ gaka, no mũhaka mwena ũyũ ũngĩ ũngĩrageririe ũrĩa onaguo ũgũkorwo ũkĩingĩra hau ũguo thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Na ũngĩrora nginya ũhoro wĩgiĩ mbeca iria cirakorwo igĩtũmĩka kũu ũguo thĩ mĩbango ĩyo ya mĩcemanio, no mũhaka aya angĩ nao marehe njĩra yao ya gũkorwo atĩ nĩ megũthiĩ maingĩre gatagatĩ nĩguo ma neutralize hinya ũrĩa ũgũkorwo na andũ arĩa. Number two, hena school of thought ĩngĩ atĩ kũngĩkinya hihi ona mũcemanio ũcio ũroka ũyũ wa Saturday kũrĩa mwena wa Mombasa, andũ a mwena ũyũ ũngĩ aya ũrauga masapotaga deputy president nĩ megũthiĩ mwena wa Mombasa na mathiĩ me in their numbers, nĩ aigana makahota kwĩruta kuma kũrĩa kwa Raila Odinga? Tondũ twarie ma, mĩcemanio ĩno ya BBI ĩno ĩbangĩtwo gũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Eastern ĩrabangwo nĩ andũ me mwena wa ĩrĩa twĩtaga NASA, nĩ andũ me ũngĩrora Malala, Tuoli, mũndũ ũgwĩtwo Junet, nĩ andũ masapotaga me mwena wa coalition ĩrĩa ĩtagwo NASA ya gĩsiasa. So ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, protocol, program, kila kĩndũ kĩrabangwo nĩ andũ a mwena ũrĩa. So that means andũ aya angĩ a mwena wa deputy president marĩthiaga mĩcemanio ĩyo ta ageni, matinathiĩ ta partners, mathiĩ ta ageni. Na nĩkĩo ũrona nginya thĩinĩ wa press ĩyo ĩrakorirwo ĩkĩrutwo nĩ Kanini Kega na Junet na Sakaja, marerwo moke, no moke na decorum. Ũguo nĩ kwĩrwo marerwo atĩrĩrĩ, yes, nĩ tũretĩkĩria mũke na BBI nĩ document ya ithuĩ tũrĩ othe bũrũri ũyũ wa Kenya, na twĩna ihaki rĩa gũ contribute opinion citũ twĩ ta mũingĩ wa Kenya. Twĩna de facto right twĩ ta gũkorwo atĩ twĩ citizens, gũkorwo nĩ tũgũ participate thĩinĩ wa gũ shape destiny itũ. No mũririkane ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna cabi cia ũhoro ũyũ wothe. Na ngwĩciria deputy president agĩkorwo tactic ya mwena wake nĩ wakorirwo ũgĩthonga. Ririkana he thimo ya Gĩkũyũ yugaga, na nĩndaiguire ĩgĩtũmĩrwo mũno nĩ Mwangi wa Kĩũnjũri, Atĩ mũndũ ũraumagara athiaga na njũa igĩrĩ. Rĩu rĩmwe siasa nĩ ikoragwo na change of tact. Wathimĩra weka mathabu maku wona ta hihi kaũndũ karĩa ũrabuata na raini ĩrĩa ũrabuata ta ĩgũthiĩ ĩkũ mislead kana rĩmwe decisions nditũ nĩ ciĩkagwo thĩinĩ wa siasa nĩguo kũgeria gwĩkũra thĩinĩ wa kaũndũ karitũ. Kariũki, ngĩrora ndeto ĩno ndĩ Njogu wa Njoroge, ngona tiga no hakorirwo hena muku na njama, ona ningĩ hakorwo atĩ no kwaria tũraria no ngoro citũ irauga iraria maũndũ mangĩ. Ngĩrora ndeto ĩno nyone tarĩ mweke, kana ndĩwone tarĩ mweke wa kũrehe andũ aya hamwe, atĩ arĩa maraorganizaga, tondũ oye nĩ tũgwĩtĩkania na tuge mĩcemanio ya mbere ya Kisii na ya Bukungu Stadium ndiroyaga mwerekera mwega wa kũrehe Akenya hamwe, no ũyũ mwena wa Mombasa arĩa nĩ mauga nĩ megũka, na ũyũ mauga atĩ reke nĩ tũkũmũnyita ũgeni. Nĩ ũrona ta tiga nĩ harĩa Akenya tũtakoragwo ma tũtekũiga bũrũri mbere, ũyũ no ũkorwo ũrĩ mweke wa kũrehe hamwe ndeto ĩgiĩ BBI, na rĩu tũmĩarĩrĩrie na ũgima ũrĩa wagĩrĩire, tũtekwĩra aya magĩtwĩra a Bukuungu na Kisii mategũtũrehera agenda ya ODM, kana ona magĩtũheanagia nĩ generation makorwo mena gĩa 2022, nao aya angĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ no 2022 mareciria ũhoro waguo. Nĩ ũrona tarĩ kĩũngano kĩngĩũka gĩkorwo atĩ kamĩtĩ ĩno yathurirwo nĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na ĩgĩcabithio ĩkorwo nĩyo ĩgatongoria igongona rĩa Mombasa rĩna muoroto wa kũrehe Akenya hamwe, na kuma hau tũtwarane hamwe tũkĩaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ BBI. Ndeto ĩyo no ĩhotekeke? Yeah, Kana absolutely. ndĩraikara kabũrũri gakwa? Absolutely. Na ngwĩciria hena kĩndũ gĩtagwo voices of reason thaa ici, na niĩ nĩ ngoretwo ngĩaria. Voices of reason nĩo marauga ũguo, na niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa maugaga ũguo atĩ nĩ kamweke twĩnako kega ga gũkorwo atĩ nĩ tũkwaranĩria ũrĩa tugire harĩa atĩ we speak to each other as opposed to at each other. No Njogu, ngũhe the realism ideology kana reality ĩrĩa ĩho, tugaga na Gĩthũngũ nĩ ngũ interpret atĩ nearly all men can withstand adversity, but if you want to test a man's character, then give him power. Atĩ hakuhĩ athuri othe na binadamu othe no marũgamĩrĩre mathĩna marĩa maingĩ mũno mangĩkorwo makĩmakora, no angĩkorwo no wende kũmenya character ya mũndũ, mũhengere power. Njogu, niĩ ngoro yakwa ndĩ ta mũndũ mbeũ njĩthĩ na mũndũ ũgũkorwo akĩkorwo na mawoni ma kũingĩra thĩinĩ wa public service, niĩ nĩ kĩroto gĩakwa atĩ no tũkorwo na ihinda rĩa kwaranĩria o ta ũrĩa president atũreheire opportunity ĩno ya gũkorwo atĩ Kenyans nĩ megũikara thĩinĩ wa hema ĩmwe ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo James Orengo agwetire kũrĩa thĩinĩ wa Bomas, na tũkorwo tũkĩaria na mũgambo ũmwe o ta ũguo ũrauga. No rĩrĩ, reke tũtige kwĩhenia, handũ hothe hena kĩndũ gĩgwĩtwo politics hathiaga ũguo hakaharagana, na handũ hothe hekuoererwo rwakũithio rũroererwo nĩ wanasiasa, gũtirĩ hĩndĩ hakaga vested interest cia gĩũteti, tondũ siasa cikoragwo ci interest. Na anja ĩyo ya kũrehe kĩhonia ta kĩu nĩ rĩrĩ, Njogu, no tugire atĩrĩrĩ, process ĩno ya BBI rĩ, ĩtwarithio nĩ andũ matarĩ anasiasa. Human nature ya wanasiasa nĩ njũru mũno na ti andũ me mĩtugo. Ona mũndũ ũgwĩtwo Niccolo Machiavelli, ũrĩa gũtuĩkaga nĩwe wakĩambĩrĩirie ũhoro ũyũ wa siasa, nĩ augaga politics has no morality. No tũthiĩ tũikare thĩ tũhunjĩrio, ateti mahunjĩrio, no rũciũ mokĩra kĩroko magathiĩ na mbere ona mĩtugo ĩrĩa mararĩ nayo ira. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũguo ũrauga nĩ ko kũhoteke, no hihi tũngĩarĩrĩria ũhoro wa committee ĩno ya BBI ĩrĩa ĩratongorio nĩ Senator Haji, ĩkorwo nĩyo ĩkuoya a neutral position, atĩ nĩyo ĩrathiĩ kũrĩa ũguo macinani, tondũ mena budget ya 10 billion, makorwo magĩthondeka mĩcemanio ĩno, ateti maheanage mawoni ta mũingĩ wa Kenya, no ti ta abangi a mĩcemanio ĩno, tondũ niĩ ndingĩikara haha ndĩhenie atĩ ona mũcemanio ũyũ wa Friday ndũgakorwo na script na ũhoro ũrĩa ũgakorwo ũkĩarĩrĩrio. Hena andũ me thaa ici, ũmũthĩ nĩ Thursday, nĩnjũĩ hena andũ maracemania handũ gũbanga ũrĩa script ya mũthenya ũcio Haji ĩgakorwo. Araugire nĩ agatũma ataramu. Which is good, which is good. Ataaramu matũmwo mathiĩ magerie gũteithĩrĩria Akenya gũkorwo nĩ mekũ understand BBI ĩno, tondũ ateti hĩndĩ ciothe wamahe opportunity ya gũkorwo nĩo maroya show, megũkorwo makĩrehe siasa ciao thĩinĩ wa gatagatĩ. Na ũguo nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ, Mr Njogu, angĩkorwo harĩ possible ateti moke ta second class citizens thĩinĩ wa ũhoro ũcio, moke ta ithuĩ, o ũrĩa ithuĩ tũgũthiĩ tũheane mawoni maitũ, onao mathiĩ maheane mawoni mao metha-inĩ ta citizens cia Kenya, gũkorwo na committee ĩyo ĩikare harĩa twaranĩrie, and then nĩguo tũkorwo na value, nĩguo tũkorwo na value for money na mbeca icio, tũkorwo na town hall meetings, kũndũ andũ mararia one on one. Town hall meetings cikoretwo ciarĩ very popular kuma 16th century na kuma nginya kũrĩa Britain hĩndĩ ya King George. Andũ magaikara thĩ makaranĩria, no ti gũthiaga kwarĩrio na kũheo ũhoro. Ndĩrona ta town hall meetings icio uga nĩ ciĩkĩtwo already, tiga nĩ harĩa tũtakuire ũritũ BBI, tũracokire kũmĩkua na ũritũ thutha-inĩ. Na nĩ kwaheirwo ona ibuku rĩa BBI nĩ rĩroiga kũrĩa guothe macerete na mĩeke na kaunti ciothe nĩ mathire town hall meetings, nĩ maikarire andũ, no rĩu ithuĩ nĩ hĩndĩ tũracokire kũ realize ũritũ wa BBI, nĩkĩo tũrongererwo nginya kahinda, tondũ angĩkorwo nĩ twathire tũtingĩracoka ona tũtingĩrĩ na mĩcemanio ĩno, tũngĩrĩ na arĩa maretĩkania nayo na arĩa mararegana nayo. Ndĩrona tarĩ gũcokera tũrecokera nĩ tondũ wa kwaga ithuĩ twagire gũthiĩ mĩcemanio-inĩ ĩyo, na nĩkĩo tũrathiĩ nginya Mombatha, Kakamega kana kĩrĩa. Yeah, absolutely nĩ ma hena point ĩyo ya gũkorwo atĩ nĩ tũrecokera, that is true, na nĩkĩo o kuma kĩambĩrĩria niĩ msimamo wakwa warĩ atĩ Akenya nĩ maheanĩte, na ngwĩciria nĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe haha nĩ wanjũririe kĩũria kĩu, ngĩkwĩra Akenya nĩ maheanire mawoni na representation ya mawoni macio ĩgĩtwarwo kũrĩa. Koguo kaũndũ karĩa gatigarire nĩ rĩrĩ, andũ makorwo magĩikara thĩ, hihi hena tũmaũndũ twaumĩrire tũmwe twatuo tũtarakenia andũ, no maheane through another means. To mũhaka necessarily ĩkorwo atĩ nĩ mekũheo kĩgĩna kĩnene ũguo mathiĩ maingĩre kũrĩa ũguo mũingĩ-inĩ, no hakorwo na submission ya memorandums, maybe handũ hegiĩ andũ atĩ gũkorwo nĩ maratũma opinions ciao in another means. But again, problem ĩrĩa nene ĩho thaa ici na gũkorwo atĩ nĩ gwĩcokera tũrecokera nĩ atĩ ona tũngĩheo mĩaka 10, Njogu, ya gũkorwo atĩ nĩ tũrarĩrĩria ta Kenya, still na njokere, still as long as hena mũndũ ũrarora BBI na lens ya 2022, as long as hena mũndũ ũrarora BBI na lens ya kũrũgamia ũrĩa ũngĩ ndakanatuĩke ng'ania 2022, nĩ hegũkorwo na problem ĩmwe nene mũno. Na nĩkĩo ngauga atĩrĩrĩ, tondũ sometimes tũiguaga ithuĩ tũtirĩ na option, ithuĩ no gũbuata atongoria mauga nĩ mauga, so twĩna it is here with us, na tondũ ũhoro ũyũ wĩ haha na ithuĩ rĩ, na committee nĩ ya gazetirwo rĩ, na ĩgĩ extenderwo term yayo rĩ, so hatirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Rĩu ithuĩ ta mũingĩ wa Kenya no tũthire tuge ũrĩa tũngĩhota kũrehe wagĩrĩru thĩinĩ wa kũrehe mawoni mangĩ, hihi more innovative gũkĩra marĩa me hau ũguo. Nĩ ũrona ta ĩno Kenya itũ, mandũ a Ngai, nĩ ũrona ta mũgambo na contents kana maũndũ marĩa me thĩinĩ wa BBI timo mararĩrĩrio kahinda-inĩ gaka? Tũrarĩrĩria mũno mũno mĩcemanio, tũrarĩrĩria nũ ũkũbanga mũcemanio, nũ ũgathiĩ mũcemanio ũcio ũngĩ wa nakũu kũngĩ, instead ya maũndũ marĩa na njĩraga Gĩkũyũ te tũmaũndũ twaingĩririo thĩinĩ wa BBI tũngĩteithia Mũgĩkũyũ mũno mũno, especially ona kĩrĩa tũngĩrarĩrĩria kahinda-inĩ gaka nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca, tondũ twĩhũraga gĩthũri tũrĩ Agĩkũyũ tũtekũmenya ithuĩ nĩ ithuĩ ahinyĩrĩrie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, tũgakorwo twĩna kiburi tũtekũmenya nĩ ithuĩ tũrahinyĩrĩrio, na he tũraini ona twĩrĩ tũngĩũra natuo thĩinĩ wa BBI. Ona ĩngĩharagana tuge bũrũri ũyũ no nginya ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩhingio, ona to kũgerera BBI tũrehe thĩna ĩgere, na nĩ ũhoro wĩgiĩ kũgayana ũtonga wa bũrũri, harĩa tũtaranengerwo kĩgĩna kũringana na ũingĩ wa andũ, harĩa kura itũ ĩtataragwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Ndũrona ta rĩu ngucanio ĩno yothe nĩ ĩrate mũgambo ũyũ wa BBI na contents iria ingĩtũteithia handũ ha kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Yeah, na ngwĩciria rĩrĩa Atĩ ũkai mwarehe bunjo nĩ tũkamwambũrĩra kũrĩa Mombatha, kana atĩ tũgũka wanyu mũcemanio wanyu na nĩ tũkũbanga itũ ĩrĩa mũtarĩũkaga. Ngwĩciria rĩrĩa twĩrĩga haha rĩ, nĩ wahostire mũndũ ũgwĩtwo former governor wa Kiambu William Kabogo. He kaũndũ akwĩrire agĩkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ thaa ici tũbataire gũkorwo na the bigger picture ya no matter how and when Mũgĩkũyũ agatuĩka president rĩngĩ kana nũ ũgakorwo arĩ president, still interest citũ ta Agĩkũyũ ciĩ guaranteed. No ũrĩa thaa ici ndĩrona nĩ ũrĩa tugaga atĩ tũrateng'eria ngara handũ ha gũteng'eria thiia na tũthire kũhĩta. So, Exactly. That's a good one. Yeah, so opportunity ĩno ĩ haha rĩ, hena maũndũ na president nĩ ara stressire speech inĩ yake ota ũrĩa njugĩire harĩa, arauga we ideology yake nĩ ideology ya kũrora economic emancipation, gũkorwo atĩ nĩ egũkombora andũ kuma umaskini. Na hau rĩ, nĩ ũronire ũhoro wĩgiĩ mbeca iria akorirwo agĩ pump thĩinĩ wa agricultural sector. Nĩ ndĩramũthikĩrĩirie kũrĩa bũrũri wa Britain na nĩ ndĩrathikĩrĩirie mũndũ ũgwĩtwo Boris Johnson, ũmwe ũrĩa njugaga nĩ the most decisive world leader I know today, akiuga atĩ 50% ya kahũa karĩa kanyuagwo thĩinĩ wa bũrũri wa Britain kaumaga gũkũ Kenya. Aragweteirie ũguo mũcemanio wa UK Africa Summit ĩrĩa ĩrarĩ na ma president aingĩ mũno wa Museveni na Kagame, na ara acknowledge atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri wĩna potential ĩ igũrũ mũno, na nĩ bũrũri ũngĩkorwo hihi no ũ tap opportunity iria ciĩkuo no ũkorwo wĩ mbere mũno. Ndakũhengere example, ndakwĩra atĩrĩrĩ, Kenya tũtohetwo ũtonga mũingĩ mũno nĩ Ngai, twĩna resources thaa ici, maguta twĩnamo kũrĩa ũguo mwena wa Turkana, twĩna port citũ, twĩna tourism, twĩna kĩ na twĩna kĩ na twĩna kĩ. BBI report thĩinĩ wa executive summary ĩrauga atĩrĩrĩ, mawoni maingĩ ma marĩa Akenya maheanire nĩ ũhoro wĩgiĩ public service, governance na economy. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, macio matatũ mangĩkorwo nĩ mekũnyitithanio wega na tũkorwo tũgĩtindĩkana na paragon ĩyo, no tũthiĩ mbere mũno. He bũrũri wĩtagwo Singapore na bũrũri wĩtagwo China. Mũndũ ũgwĩtwo Mao Zedong ũrĩa ũkĩgwetagwo agatuĩka nĩ arehire, he karĩtwa kagwetagwo thĩinĩ wa siasa, politics of personality cults, agacenjia bũrũri into a total economic state, atĩ ithuĩ ona kaba tugage ũrĩa wĩ harĩa igũrũ nĩ ara dictate na nĩ aratũtindĩka na maũndũ mangĩ, but discipline ya economy ya Kenya ĩkorwo atĩ nĩ ĩgũ remain. Na hau nĩho tũrarĩrĩria ũhoro wa BBI, kwarĩrĩria ũhoro wa economic paradigm, tũcenjie na tũkorwo atĩ nĩ tũkũ invest mũno hinya witũ handũ ha mĩcemanio ya card setting cia 2022. BBI ĩtũrehere opportunity ya gũkorwo atĩ nĩ tũgũthiĩ tũkera CS Munya, rĩu rĩ, ta rĩu kũrĩa gwitũ mwena wa Murang'a ithuĩ twendagia iria kũrĩa mũciĩ, kahũa nĩ gagũire, kahũa gatirĩ, in fact ona andũ nĩ magatemangire. Ũngĩthiĩ kũu thaa ici, na ngwĩciria mwaka wa kuma 2005 kwambata ũguo na igũrũ, kahũa gatikoretwo gagĩka wega. Niĩ njũĩ o mũrĩmi ũmwe tu peke yake ũrĩa ũngĩthiĩ gwake ũkore irũngo cia kahũa nginya ciehereirio ria, igekĩrwo thumu na kĩ na kĩ. Gũkũ kũngĩ kahũa gotagwo ngũ. Kaũndũ karĩa gatigarĩte kũu gwitũ Murang'a no ũhoro wĩgiĩ iria peke yake, tondũ nginya ta rĩu gwitũ nĩ tũkoragwo na tũtikoragwo na cash crop thĩinĩ wa mĩciĩ, subsistence farming nĩyo ĩ-existaga, na rĩu karia nĩko andũ mahotaga gũthiĩ kwendia, ũgakorwo na ng'ombe ciaku inya, ũgatwara iria ndĩri kĩroko, wendia ũkona kanyamũ ũkahota gũtwara ciana thukuru. Ona niĩ nĩ ndĩ beneficiary wa iria thukuru gũthoma na iria. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, macio nĩ maũndũ marĩa mwananchi wa kawaida kuma kũrĩa harĩa haitũ Itaga Murang'a ara expect atĩ nĩmo megũkorwo magĩbomu discussion ya bũrũri ũyũ wa Kenya thaa ici. Na nĩ ndĩrenda tũnyitanĩre nawe na njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ. Woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ũrĩa tũngĩtindĩka BBI mbere? No tũmĩtindĩke na mĩcemanio ĩyo ĩ, kana tũngĩmĩtindĩka we ũikarĩte harĩa ũrakira, harĩa ũrarutĩra wĩra, kana we ũratwĩrorera wĩ mũciĩ, woni waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ atĩa tũngĩtindĩka BBI na mbere ĩkorwo nĩ ya gũtũguna ithuĩ ene, no ti kũguna ateti arĩa mararongoreria harĩa kana iturwa iria magaikarĩra? Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ, namba ya thimũ nĩyo ĩyo yandĩkĩtwo hau TV-inĩ yaku, nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria. Ona ningĩ no ũtwandĩkĩre SMS, na nĩndĩrenda tũrore SMS cigana ũna iria irĩkĩtie gũkinya o ũkĩhũraga thimũ. Nĩ ndĩrona Wagacara wa Kabati nake aroiga atĩrĩrĩ, chairman wa BBI niwe ũbataire gũkorwo agĩtongoria mĩcemanio ĩyo mĩnene nĩgetha ahote kũiganania andũ na mawoni mothe makoniĩ BBI na kũnina ũteti harĩ BBI. Otherwise nĩ tũkwambĩrĩria kuona mbĩtĩka na ngayũkano cia kĩũteti akorwo nĩ ateti megũtongoria mĩcemanio ĩyo. Wagacara wa Kabati, thengiũ mũno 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 nĩ ũndũ wa woni ũcio. Faith Njũgũna nake aroiga nĩ kũnina ungumania, nĩ gũtũma ateti atongoria kũrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa mandĩkĩirwo. Ateti nĩ megũtiga irumi nginya mbere ya ciana. By the way, BBI nĩ kĩ? Faith Njũgũna ũguo ũragweta nĩguo ĩrongoreirie, no gũkinya hau nĩho thĩna. Haya, Irũngũ wa Kogĩ. These guys have realized that moving forward they shall be relevant politically as the great tsunami BBI gains momentum across the country. Aroiga Irũngũ wa Kogĩ aroiga atĩ ambunge aya a mwena ũyũ ũngĩ nĩ maronire atĩ gũthiĩ na mbere mahota gũkorwo magĩteanĩrio nĩ tsunami ya BBI tondũ nĩ yanjĩtie kũnyita mwaki mũno bũrũri-inĩ wothe, nĩguo Irũngũ wa Kogĩ aroiga. Tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩyo kũgerera Facebook. Kamau Gĩtarĩ wa Tumaini, Akenya nĩ mambe mareherwo copies. Mũngĩ discuss atĩa ũhoro wĩgiĩ ng'ombe na ndũrĩ wamĩona? 10 billions ciathire kũ angĩkorwo nginya copies tũtirĩ? Tũrerorera kuma Tumaini, Nyandarua County. Kamau wa Gĩtarĩ nĩwe woiga ũguo. Nĩ ngatho makĩria, ona nĩ ngwĩtĩkania nawe. Pirisila Mwangi nake aroiga atĩrĩrĩ, no nyende kũmenya kana campaign cia BBI igĩthira, Ruto na Raila kana nĩ mekuma hau hau mendanĩte, na kana niĩ thutha ũcio no hote gũthiĩ kũndũ ta Kisumu na ngũre mũgũnda na njoke kuo na ndũre na thayũ. Haya, Priscilla Mwangi, ũcio nĩguo muoroto. Gũkinya hau nĩguo tũroiga nĩho thĩna. Charles Ireri wa Shamata nake, njũragia BBI ĩno kaĩ ĩtangĩreherwo Wanjikũ amĩthiĩ through ataũkĩrwo nĩyo wega? Nani noguo njugaga. Charles Ireri wa Shamata. Kamau wa Zuku nake aroiga nĩ tũreherwo copies tũmĩthomere, twĩthomere, amwe aya ateti ti a kwĩhokwo, nĩguo aroiga Kamau wa Zuku. Asanti sana. Benja wa Sabasaba, Sabasaba tuned. Swali langu, youth watafaidikaje, watafaidika aje na BBI? Nĩguo aroria Benja wa Sabasaba. No igua maũndũ. Thimũ cioka nĩ tũgũkorwo tũgĩcioya. Ndona comments. Na ngĩrora concern cia andũ aingĩ nĩ BBI mwisho mwisho ĩgũkinya ha, na o wenyewe kwanja ona matimenyete BBI ĩno ĩrarĩrĩria ũhoro wa kĩ, tiga ta arĩa hihi mena mweke wa kũhota kũingĩra thĩinĩ wa website ĩrĩa ya BBI, ma download copies icio kana makorwo makĩmĩthoma ĩta soft copy. Aingĩ ao matikoretwo mena mweke wa gũkorwo nĩ megũthoma. Njĩrĩga kwarĩria mũcemanio kũrĩa mwena wa Maragwa mweri, ngwĩciria kwarĩ mweri 2 December, mũcemanio warĩ na andũ aingĩ mũno, na ngĩmoria kĩũria kĩmwe, kana no mende atongoria ao moke mama interpretere ũrĩa BBI. Tatiga ngũtinie nĩgetha twaranĩrie na Njoroge, nĩ tũgũcokereria nyitĩrĩro hau. Kariũki witũ Njoroge. Ũhoro waku? Ĩ, ti mũru. Ũhoro wa BBI nĩguo ndĩrenda gũcangĩra. Aya, thiĩ na mbere, Njoroge witũ. Aya nĩ ateti marenda kwĩguna o ene. Kũringana na tũngĩbara ũrĩa mareka. We nĩ ũrona mau okay, harĩa wĩiguĩte nĩ ũrona ta ĩngĩteithia andũ, tiga nĩ ateti maramĩenda kũmĩoya na kwĩguna? Aya no kwĩguna marenda kwĩguna, tondũ ũgĩka mathabu ma ũrĩa mareka, ũgĩka mathabu ma ũrĩa maratongora marathiĩ rĩ, ndirona tarĩ ithuĩ marenda gũtũguna. Okay. Sawa. Mary. Hello. Naroko kwĩrwo atĩa, Mary witũ? Gũtirĩ na ũru ĩ. Ndĩ haha njikarĩte ndĩroreire kĩbindi gĩkĩ kĩ haha mbere. Na rĩu rĩ, ũhoro wa BBI rĩ, andũ aingĩ matikoragwo marĩ athomu na matirĩ maramenya ũhoro ũcio. Nĩ ma. Na rĩu ndeto ĩrĩa tũronererio haha rĩ, tũronererio ũhoro wa gũkorwo tarĩ ũtongoria wa harĩa mĩaka ĩngĩ ĩroka. Na rĩu handũ ha twambe twarĩrie maũndũ marĩa meho ma gũteithia mwananchi wa Kenya rĩ, nĩ ndeto ĩngĩ ĩroka ĩhiana tarĩ ya kwambĩrĩria ũtongoria ũhiana ta wĩna gĩthũri. Na ithuĩ tuonererio nĩ president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta, ũhoro wa BBI nĩ ũhoro wa kũnyitithania Kenyans. Na tũkorwo tũkĩrutĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩire, na agũkorwo tũkĩnyitwo tondũ ona economy nĩ yathũkire mũno. Na tũbangĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩire. Ithuĩ rĩu twĩna kĩeha tondũ tũrĩa tũkanire, especially ta mwena ũyũ wa Rift Valley. Niĩ ndĩretana ndĩ gũkũ gwĩtagwo Narok Suswa, tondũ gũkũ itũra rĩrĩ nĩrĩo rĩkoragwo rĩkĩerekerwo mũno nĩ maharo ma kabira iria ciĩkuo. Na rĩu handũ ha twambĩrĩrie kuonio ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnyitithanio twĩ kĩũndũ kĩmwe rĩ, atongoria nĩo marakorwo makĩenda gũtũhatĩrĩria. Niĩ ingĩũrio ingiuga atĩrĩrĩ, ũteti wa BBI ũteti wa ũtongoria wambe ũtiganwo naguo. Twambe ũteti wa siasa wambe ũtiganwo naguo. Twambe tũiguithio tũrĩ ha ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩgetha tũmenye kũrĩa twerekeirio. Tondũ ona mwena ũyũ wa Narok tũtirĩ tuona ona andũ maratũhe ũhoro wa BBI. Na andũ aingĩ wona twareherwo ndeto ya BBI, andũ aingĩ megũteng'era nĩ tondũ wa siasa. Na ũhoro ũcio nĩ ũragithio kĩreme. Na ithuĩ nĩ tuonete haro nyingĩ mũno. Na tũtingĩenda haro. Nĩ ma. Mũtongoria wa bũrũri arenda twambe, augire twambe tuonio ũhoro wa BBI nĩ ũrĩkũ, na nĩgetha tũhote kũũnyita mbaru. No rĩu gwagĩtuĩka atĩ kũrĩ ona arũme acio maratũtongoria nĩ kũrĩ marathiĩ magakorwo mena mĩcemanio hiana tarĩ ya kĩharanio na gũkorwo mena ũtongoria hiana tarĩ wa kĩbua rĩ. Njogu wa Njoroge nĩ njũĩ gũtirĩ handũ tũthiĩte. Nĩ ma. Na rĩu Ngai no atũteithirie, andũ matigire ndeto ĩyo. Twambe tũheo ũhoro wa BBI tũmenye harĩa gũtũteithia, na mũno mũno ithuĩ tũrĩmaga. Twambe tuonerio ũhoro wa irio iria tũrĩmaga ũrĩa cigwĩkwo. Tũcoke tũgaĩrwo igĩna iria citwagĩrĩire. Na andũ arĩa othe me Kenya tondũ tũrĩ a Kenya, tuonio ũrĩa ciana citũ cigwĩkwo kinya mathomo-inĩ na maũndũ mangĩ. Handũ ha siasa itarĩ na bata. Na mũndũ atige kwĩrĩrĩra hake atongoria acio. Ona nĩ akorwo mũno mambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa generation ĩno ĩ thutha, nĩgetha maica moke wega. Nĩ ma. Na Ngai amũrathime. Na arathime bũrũri witũ. Amen. Thank you, thank you, Mary, Mary, Mary. Asante sana kuma kũrĩa mwena wa Suswa. Mũriũki? Njogu wa Njoroge. Nĩ kwega biũ my brother, ũhoro waku? Ti mũru Njogu wa Njoroge. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Nairobi ĩ. Hau gwitũ nĩ Rift Valley. Karibu sana Mũriũki witũ. Rĩu rĩ, niĩ ndarora ũhoro ũyũ wa BBI ĩno itũ rĩ, niĩ ndirĩ mwena wa Kiereweke kana Tangatanga. Thengiũ mũno. No rĩu rĩ, andũ aya othe a Tangatanga a mwena ũyũ witũ wa Gĩkũyũ rĩ, na Kiereweke rĩ, ndamarora othe rĩ, matireciria. Marateng'erania na itĩ cia 2022. Na no wega. Makariganĩrwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ nyũmba ya mũmbi rĩ, tũgagunĩka nakĩ? No njoe, no nĩ ndarorire ndereti ĩrĩa mwarĩ nayo hau na mũndũ ũgwĩtwo Kabogo. Na Kabogo nĩ aririe ndeto ciarĩ njega mũno. Andũ aya aitũ kaĩ matangĩnyitana ĩ, mambe moranie atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgakorwo tũrĩ ha? Kana nĩ Ruto athane, kana nĩ Raila athane. Mambe mamenye atĩrĩrĩ, ithuĩ tũgateithĩka nakĩ? Tondũ rĩu arĩa ndĩrarora andũ aya arĩa mareka rĩ, nĩ kwĩrĩrĩra marerĩrĩra. Andũ a kĩereweke rĩ, mareciria Raila nĩ agathana mateithĩke. Andũ a Ruto marĩ, andũ a kĩrĩa mareciria Ruto nĩ agathana. Nĩgetha mateithĩke. No ithuĩ twĩ gũkũ ground rĩ, nĩ twendete Uhuru. Mũno. No nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, tũtirĩ na candidate this time. Gĩkũyũ tũtirĩ na candidate. Na tũtikũgĩa andũ matikehenie atĩ he Mũgĩkũyũ karũgama hau athurwo nĩ kabira ici ingĩ. Aca. Tondũ tũngĩkarũgama, Mũgĩkũyũ angĩkarũgama makauga atĩrĩ, andũ aya tũtũrĩte tũmwĩrĩte matirĩ kĩ? Matirĩ kĩrĩko, tũkahũrwo oro ũrĩa twahũrirwo na kũrĩa gwitũ nĩ andũ othe. Magacoka harĩa marĩ manyitane. Nĩ, ti atĩ Ruto na Raila matingĩnyitana, no manyitane. No manyitane. No manyitane tondũ angĩkorwo Ruto, Raila nĩ maranyitanire na Uhuru na nĩwe arĩa marumanaga rĩ. Kaĩ Raila, Ruto nĩ marĩ marumana na Uhuru? Aca. Ruto mangĩnyitana na Raila rĩ, tũngĩkorwo twĩ ha ithuĩ twĩ Gĩkũyũ. No, no makĩnyitana na ũcio ti ũndũ mũritũ mũno. So andũ aitũ nĩ mambe mecirie wega mũno. Mambe meite thutha wa hema. Merane atĩrĩrĩ, twĩ kĩereweke na twĩ tangatanga. Nĩ tũrorete kũ? Mũndũ nĩ athiĩ agethe gĩtĩ, no ambĩte gũthondeka gwake mũciĩ. Ũndũ ũyũ ũngĩ ningĩ wa BBI ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno Njogu wa Njoroge witũ. Bũrũri ũyũ witũ ndũrĩ na mbia. Nĩ ta kuga wĩ gwaku nyũmba rĩ, na Uhuru nĩwe mũnene witũ rĩ. Gwaku Njorogu wa Njoroge gũkorwo gũtirĩ mũtu wa kũrĩo, no ũrenda kwamba gũthiĩ kũgũrĩra ciana baithikiri. Matwarithagia atĩ nĩgetha monekage magĩtwarithia kũrĩa na ciana iria ingĩ. Nĩ wateithia cia bamĩrĩ yaku. Aca. Ũndũ wa mbere nĩ twambe twĩcirie ũrĩa economy itũ ĩgũthondekwo. Mũndũ wothe agĩe na kĩndũ mũhuko. Mau mangĩona BBI ĩgĩũkaga rĩ, tũgũkorwo ithuothe tũkenete. No rĩu BBI no kũrĩa ĩrarĩa mbia, ĩrarĩire birioni ikũmi, ningĩ nĩ yerwo ĩngĩ ĩheage ikũmi. Ũguo BBI ĩno tũgĩgathiĩ referendum ĩgũkorwo ĩrĩte birioni ta mĩrongo ĩtandatũ kana mĩrongo mũgwanja. Mbeca ingĩ Na mathirĩ ng'ondu. no tũretio. Tũkendio nĩ China o tũkĩinaga BBI. Thengiũ mũno Njogu wa Njoroge. Thengiũ Mũriũki witũ, rathimwo mũno. Amen. Na ciugo cia bata watwarĩria rũcinĩ. Mũnene witũ nĩ ecirie ũhoro wa rĩrĩ. Wa gũkĩria mũciĩ wake na Kenya, Kenya tondũ nĩ yake ĩgĩe mbia. No ti gũthiĩ kũgũra maithikiri. Nĩgetha na ithuĩ tũraragĩre gũkũ tũkĩhuragia mũhu makũnikĩrĩ-inĩ, mahiga-inĩ. Nĩma. Asante Mũriũki. Mawoni mega. Na nĩ ũrona, njuge ũyũ, Muthoni, I mean Mary aria e kũrĩa mwena wa Suswa. Suswa. Yes, Suswa. Ĩĩ, nake Mount Suswa. Mũriũki nĩ wa e Nairobi, no korwo nĩ Rift Valley. No warora ũkona mũno o matirakenio nĩ ũteti ũrĩa wĩ thĩinĩ wa BBI. Marenda ũhoro wĩgiĩ kwĩyũkĩrĩria kĩuchumi, gũthondeka ũtonga. Doesn't matter ũrĩa gũgacoka gũikare ũguo, as long as wĩna kĩndũ gĩaku mũhuko. Yes, absolutely. Na bũrũri o wothe, gũtirĩ bũrũri ũrĩ wakũrio nĩ ũteti, ever, ever, ever. Macio nĩ maheni. Na ngwĩciria point ĩyo ya Mĩrĩ, na hĩndĩ ĩrĩa tuma harĩa, nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ public policy and politics. He tofauti nene mũno ya politics cia power game na public policy. Auga atĩrĩrĩ, reke thaa ici atongoria makorwo magĩciria ũhoro wa generations icio igoka. Atĩ decisions iria thirikari ĩkuoya ũmũthĩ nĩ cigũkorwo ciĩ factor nene mũno ya harĩa tũgakorwo Njogu mĩaka 20 ĩgũka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Decisions imwe ciacio iria tũgũbatara tũkorwo nĩ tũratindĩka mũno. Ona tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa gũkorwo atĩ twĩ aware atĩ man is a political animal. Twambe kĩndũ kĩa mbere tũkorwo tũkĩ insist nĩ unity ya bũrũri ũyũ. Number 2, Akenya nĩ marakorwo makĩhota gũikara above the poverty level. Na ngwĩciria BBI na ũrĩa president amĩtindĩkire na kuma kĩambĩrĩria, ĩkĩambĩrĩria president mwenyewe kandi yake ya BBI yarĩ gũkorwo atĩ nĩ ekũhota kũrutĩra mũingĩ wĩra hatarĩ kũgio nĩ mwena wa opposition, nĩ ekũhota kũrutĩra mũingĩ wĩra tondũ andũ nĩ mekũnyitana na moke hamwe, na nĩ ekũhota oho kũrehe kĩhonia harĩ historical injustices. Na mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga he kiugo agwetaga mũno, akauga atĩ hĩndĩ ciothe mũndũ mũnini arathiĩ kũ apply wĩra, aroragwo rĩtwa rĩake rĩa mũico nũ, Akerwo nda qualifyĩte ona ena qualifications iria irabatarania thĩinĩ wa wĩra ũcio. So BBI yarĩ ĩrehe kũhonia mamwe ma maũndũ macio, but again twoka ũguo, twoka ũguo, twoka ũguo, twoka ũguo, mawoni makĩoywo, Akenya makiuga ũrĩa mangĩenda na ũrĩa opportunity yao mangĩkorwo makĩmĩoya na kũheana direction ya ũrĩa mangĩenda bũrũri wao ũtwarithio na mbere. Ririkana ĩno discussion yambirie mwaka wa 1997, atĩ Akenya nĩ makoretwo magĩetha kamweke ga gũkorwo nĩ mekwaranĩria. This is the opportune time president akĩdeliver. So what happened, Akenya maheana mawoni, gwathiĩ ũguo, gwathiĩ ũguo, gwathiĩ ũguo, mwishowe nĩ hareyumĩririe mũgayũkano mũru mũno ya launchwo Bomas. Ũkĩona mũthenya ũcio nginya mĩario ĩrĩa yakorirwo ĩgĩikanĩrio, mũndũ ũgwĩtwo Senator Murkomen na mũndũ ũgwĩtwo Junet Mohamed. Ĩĩ. Whereas twaugaga yabataire gũkorwo ĩkĩunite andũ. Ũkĩona kũrĩa mwena wa Kisii mũcemanio ũrĩa wekirwo kũu, niĩ mũcemanio ũcio ndwangenirie. Ũrĩa wa kũrĩa Bukungu onaguo warĩ name calling. Reke rĩu tweterere wa Rĩu wa Mombasa ũyũ wa angĩkorwo nĩ Mombasa. Gũgũka mĩena yerĩ na tũkũhoya atĩ gũkorwo kwĩna ũgima wa kĩũteti. Ũkorwo wĩna ũgima wa kĩũteti, but if it is possible, niĩ ihoya rĩakwa nĩ atĩ BBI, the next process, ndĩkahengerwo ateti. Niĩ rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa. Bas. BBI ĩheo komiti ĩyo, mathiĩ okorwo nĩ thĩinĩ wa sub counties, magathiĩ makoya mawoni kũu, magaikara thĩ na andũ, makaranĩria, tondũ acio no mangĩhota kuoya position neutral. Kariuki. Yes. Nĩ ngatho makĩria. Ndakena. Asante sana, ndeto ĩno nĩ wamĩthathaũra wega. Yona gũkĩrora na ngakena nĩ ũndũ wa SMS na nginya thimũ icio ciahũrwo, andũ magĩtarĩria kĩrĩa marenda. Na ndiũĩ kana ateti aitũ nĩ magaikara thĩ mathikĩrĩrie ũrĩa Wanjikũ aroiga, especially ona Wanjikũ rĩu Mũgĩkũyũ. Ndarenda ũteti ũcio wa 2022. Yeah, nĩ ma. Arenda athondekerwo maũndũ make. Gwakinya mahĩndĩ na akorwo ena o ta ũrĩa ũmwe wandĩka athiĩ Gĩthumo nĩ ekũgũra mũgũnda na aikarage kuo. Ũcio nĩguo tũngĩkena. Nĩguo, yeah. Na o ũrĩa waiga, face ĩno ĩngĩ ya BBI ĩngĩehererio ateti, nĩ ngwĩtĩkania na niĩ atĩ no tũkinyũkie makinya manene makĩria, although nayo BBI nĩ political process, so a political process, so No mwaka rĩu ateti rĩu handũ hothe, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, sometimes mahoya na Akenya gũkorwo atĩ nĩ megũthiĩ beyond siasa, na ithuĩ tũmere inyuĩ mwarũa icio nĩ haro cianyu, ithuĩ tũtikũrũa. Exactly, na matindĩkage atongoria kwehereria ũteti wa BBI, kaheo kĩhoto kĩa BBI. Thank you, my brother. God bless you so much. Asante. Senator Mwaura nĩ akinya, nĩwe tũkwagĩrĩirwo gũkorwo nake gatagatĩ ka thaa 1 na thaa 2. Nĩ ngũmũnengera ndagĩka cigana ũna ageithanie, twarie merĩ matatũ, nĩgetha tũcoke Wangeci wa Kariũki, ngorwo ngĩmũnengera mweke ũcio nake atũtindĩke hau hangĩ, nĩ thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.